Nĩ mathaa ma rũcinĩ cukuru-inĩ wa Democrest kinoo. Arutwo makiria gũthiĩ kũnyua cai wa thaa 4 na arĩ maingate heho mwĩrĩ-inĩ. No ũmwe wao wa kĩrathi gĩa gatandatũ, Sheila Mumbi, ndegũkunda cai tondũ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 3 mĩthiru, ndagĩtarĩ nĩ amwĩkĩrĩire mũkana wa kũrĩa irio na irĩkũ. We atuirio nĩ iria, na to iria nĩ iria rĩa mwanya. Iria rĩrĩ rĩrĩa rĩikagio ndoo-inĩ ĩrĩ na maĩ mahehu thutha wa kĩrathi gĩkĩ nĩrĩo anyuaga, rĩkahũthĩka ta irio na ndawa mwĩrĩ-inĩ wake. Itũũra-inĩ rĩa gĩceceni kinoo nĩkuo mũciĩ kwa aciari a Mumbi. Nĩtũcerire kũmenya nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie mwana wao andĩkĩrwo gũtindio na kũrario nĩ iria rĩrĩ. Kũringana na nyina wa Sheila, thĩna wa mwana ũyũ wambĩrĩirie arĩ na mĩeri 6, ambĩrĩria kũrĩa irio ingĩ tiga iria rĩa nyondo. Sheila nĩ anjĩrĩirie gũkorwo ena thĩna wa kũndariaga, ndanjia kũmũwin akandaria na agaturagwo nĩ nda. Ngamũtwara thibitarĩ agatirĩtwo na condition ĩrĩa oneka arĩ nayo. Nĩ twathire na mbere o ngĩmũtwaraga thibitarĩ, twaikaikara ngamũtwara agatirĩtwo na condition ĩrĩa arĩ nayo. O ĩrĩa ndamũtwara arĩ nayo. He hĩndĩ ndagĩtarĩ augire nĩoneka nĩarona ta iria rĩakwa rĩna thĩna. Ndagĩtarĩ wetagwo Miriam na akiuga no rĩende gwĩkwo test, no rĩtiekirwo tondũ nĩacokire agĩthiĩ South Africa. Na thutha wa gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte, thĩna wa Mumbi ũkĩmenyekana atĩ mwĩrĩ wake nĩ wareganaga na mĩthemba mĩingĩ ya irio. Agĩkwo endoscopy kũu Kenyatta, makiuga thĩna ũcio nĩ marona wĩ nda, na agĩkwo endoscopy ĩkĩonania ena inflammation nda. The whole of alimentary canal yarĩ inflamed. Nĩ mamũrutire thakame na makĩmwĩka test. Makĩona na allergy ya a group of foods iria matangĩahotire kũmenya nĩ irĩkũ. No mũno nĩ maugaga dairy products na wheat. Na hau nĩho thĩna wagũmĩire bamĩrĩ ĩno. Mumbi agĩtigithũkanio na irio na akĩandĩkĩrwo iria rĩrĩ rĩa Neocate. Katoni ĩmwe ya bagiti 10 cia iria rĩrĩ yumaga ciringi 26,000. Mumbi anyuaga bagiti 5 o mũthenya. Ũguo nĩ kuuga atĩ ahũthagĩra ciringi 13,000 mũthenya ũmwe. Nĩndĩrona iria rĩrĩ nĩrĩramũteithia, no rĩna goro mũno makiria tondũ rĩu box ĩmwe kiumaga 26,000 na tũgĩtegemeagĩra mũndũ ũmwe ũrĩa ũroka agoka na box ta 2. Tũtirahota gũteithĩka. Thirikari itũ harĩ ĩrĩ mũtũigue na mũtũnyite guoko. O rũcinĩ nyina wa Mumbi okĩraga thaa 10:30 gũtukania iria rĩrĩ. Cuba ĩmwe Mumbi akanyua atanathiĩ cukuru, ithatu akaneo akue anyuĩre cukuru, na ĩmwe ĩkaigwo fridge nĩguo anyue ainũka hwaĩ-inĩ. Mũthenya ũrĩa anjĩrĩirie kũnyua iria rĩrĩ from 26 March 2017, ndawa iria ciothe arĩ nacio ndagĩtarĩ anjĩrĩirie ndĩcikie kĩoro na akĩnjĩra moko-inĩ make ngaĩ ndakarutwo na ndakanyua ndawa. Atĩ ona ta rĩu kwĩna heho ĩno ithuĩ tũrwaraga homa gũkũ nyũmba ithuĩ, nawe ona ndarwaraga. Nĩ ũhoro wa kĩeha kuona atĩ mwana ũyũ ona angĩĩrirĩria indo iria ciendetwo nĩ ciana ndangĩciĩhutĩria. Na nĩ akoragwo na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩ akarĩa keki tondũ na birthday yake tũti-celebrate-aga na ũhoro wa keki, nĩ kũhoya tũhoyaga, ona ciana icio ingĩ tũci-celebrate-aga na keki. Ona cukuru mage-celebrate ndangĩhutia. Ndahutagia kĩndũ, Sheila nĩ arũmagĩrĩra mawatho ma ndagĩtarĩ. Rũgendo rũrũ rũtikoretwo rũrĩ rũhũthũ kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Gĩkĩ kĩarĩ kiugũ kĩa ng'ombe iria ciamaheaga iria makona umithio, no rĩu nĩ maciendetie mahote kũgũrĩra mwana wao iria rĩrĩ. Na to ũguo tu. Taito twĩna rũni bengi, no igua mbeca tũkĩte tũkombete. Mathirĩ marĩa tũkombete nĩ makĩrĩte mirioni 2. Koguo na taito ĩna bengi mũgũra nĩ tũchanjĩte. Twaheo mbeca twambire tũkĩheo tũtarĩ na taito. Twakinya handũ bengi makiuga aca no mũhaka twĩke atĩa, tũmanengere kĩndũ manyite nĩgetha makonaga nĩ matũne mbeca mena kĩ, rĩu tũkĩmatwarĩra taito. Ihinda rĩrĩ taito ĩna bengi. Ona gũtuĩka cukuru wa Democrest nĩ ũnyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno na njĩra ya gũcangithia mbeca cia kũrigita Mumbi, thabarĩ ĩno no ndaya kuona gũtiĩkaine nĩ rĩ mwana ũyũ akahingũrĩrwo kũrĩa irio ta andũ arĩa angĩ. Mwene thukuru ũyũ nĩ mũtumia wĩ tha
na nä akoretwo agäteithia handå hanene må no. Å horo wa å rä hi wa thukuru nä akoretwo akä nyitä ra mwana å yå ndaingatagwo nä tondå nä amå nyitä rie nginya agakinya andå akamå he basari tondå tå tikwenda mwana å gå tuä ke atä no age gå thoma nä å ndå wa kwaga mbia. Koguo no tuge Mrs. wa Makima nä arutä te wä ra må nene na Ngai no amũrathime. Nä tå ngä ria andå a wendi mwega mangĩhutio nĩ Ngai no mahote gũteithĩrĩria kana gaka tondũ nĩ kana kega na nĩ karathiĩ na mbere gakĩiguaga nĩ karikabĩte by the way. No ndĩmorie magerie matũteithie ũhoro wa kũgũra nĩyo kĩti ĩno ya Sheila nĩ rũgendo rũritũ na ũteithio wothe ũngĩonekana kũrĩ Sheila no tũkene nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ mwana ũyũ nĩ egũkinyanĩria matukũ make marĩa Ngai amũbangĩire na nĩ tũramenya atĩ ena goal tondũ nĩ mwana very focused. O muthenya watuka family ino ya Lucas Kanyinyo igatara ati ciringi ngiri 13 ni ciathie mahuthiro-ini ma dawa ino ihana muthemba wa iria. Riu mahoya ni mowitikio uria utiririire mucii uyu arata magikinyia guku nigetha mone kana ndwari ino ni kweheria murigo uria umagumeire kaimana. Ngiribotera Inoro TV kuuma mwena wa Uthiru, kaunti-ini ya Kiambu, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.